Thank you. Good. Thank you. O rĩngĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro rũcinĩ, tabarĩra ĩrĩa yambagĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 3 cia rũcinĩ, ũrehagĩrwo nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Ageni arĩa twĩtaga thĩinĩ wa studio, message na ciũria ciaku mwĩroreri kũhetũkĩra 22488 hamwe na niĩ Kamau wa Kang'ethe. Karibu sana, tũtonye itũra rĩa Mwea, na Mwea ĩrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Na Mwea kũĩkaine mũno na kĩ? Na ũrĩmi wa mũcere. Ndigwĩciria harĩ mũndũ Kenya, mũndũ wa Kenya hihi kiumia kana ciumia 2 kana mweri ũthiraga atarũmĩte mũcere. Mũcere ũcio ũrĩaga gwaku mũciĩ kana mũkawa-inĩ handũ, mũingĩ waguo umaga itũra rĩa Mwea. Na Mwea mũndũ ũrĩa mathurĩte e mũtongoria wao amatongorie amakinyithie ikinya rĩu rĩngĩ nĩ mũthuri ũrĩa twĩnake gũkũ studio, Mheshimiwa Wachira Kabinga wa Thayũ. Na ndamũrora ndĩrona arĩ ona thayũ mũingĩ. Ndĩ naguo. Nĩguo geithĩka mheshimiwa, karibu sana. Asante sana, nĩ wega mũno Kamau wa Kang'ethe. Nĩguo. Gavana witũ wa Ngogoyo. Thank you, thank you. Tumwĩtaga GOV 004 048. Nĩ wega, na mbere nĩ ngwenda kũgeithia aikari maitũ ma Mwea. Nĩguo. Ihinda-inĩ rĩrĩ twĩna mbura. Na njuge nĩ weka wega nĩ kuga Mwea ũrĩa mwega, mũcere ũrĩa mwega mũno. Tũrutaga Mwea kana umaga Mwea. Nĩguo. Nĩ ithuĩ arĩmi ma mũcere ũrĩa mwega mũno. Na nĩ ngwenda gũkwĩra Kamau wa Kang'ethe, rĩrĩa ũkũrĩa mũcere kuma Mwea, ũmenyage ũhĩtũkĩire moko-inĩ ma arĩmi marutĩte wĩra na kĩo na gũkĩra ũtukũ na gũkorwo me maĩ-inĩ, amwe matarĩ nginya iratũ maĩ-inĩ, nĩgetha mũcere ũcio ũkũre na ũhote kũrĩa ũrĩa ũraũrĩa. Tũkĩhĩtũkagĩra moritũ-inĩ maingĩ harĩ mũcere ũcio, na nĩtũkoretwo tũkĩaria na thirikari nĩgetha tuone ũrĩa tũgwĩka, tondũ mũcere, moritũ ma mũcere marutagia o wambĩrĩria kũhanda. Wahanda mũcere kwahota gũthiĩ ũguo kwage maĩ, mwambĩrĩrie gũthĩnĩka nĩ maĩ, ũkũrakũre, mwambĩrĩrie gũthĩnĩka ningĩ nĩ fertilizer nĩ yagire, ĩrĩa thirikari yagĩrĩirwo kũrehe nĩ yagire kũrehe, ĩrĩa tũrenderio ĩna goro, na ĩmwe yayo nĩ iria twĩtaga substandard, tondũ nĩ bũrũri ũyũ nĩ wathũkire, andũ mekĩraga nginya coka makonia, makamĩta fertilizer, mũrĩmi agathiĩ agatinda kuo agĩkĩra, maciaro magakorwo na matingĩoneka. Mũrĩmi ũcio nĩ egũcoka rĩu wona athiathia nĩ waigua hena gathĩna ka maĩ, mũcere wake ũkũre, ningĩ agĩe na thĩna wa kĩndũ twĩtaga nyoni kana thonjo, iria nacio ciũkaga en masses, na imwe ciumaga o Ethiopia, igoka ikaiyũra mũgũnda, ta rĩu ciĩkuo nyingĩ mũno. Na nĩ ngoretwo ngĩthĩnĩka mũno for the last 2 weeks, gũthĩnania na thirikari nĩgetha mahote gũka matuingatĩre nyoni icio. Bathe nyoni itirĩ bũrũri, atĩ ciumaga Ethiopia. Nyoni itirĩ bũrũri, na ndiũĩ ũrĩa imenyaga kũrĩa ningĩ gweka. Ta rĩu wona twarĩkia kũgetha, ndũgũcoka ningĩ gũciona. Igathiĩ. Ningĩ wona twagetha twahanda na wona cia gwaka atĩ ikamenya. Ngwĩciria nĩ mũruke kana nĩ mũnungo, ngwĩciria kwĩragwo Ngai nĩ aroraga indo ciake. Rĩu ithuĩ tũgĩturutaga wĩra ũcio wa gũthĩnania nacio, rĩu nĩ hĩndĩ ya gũthĩnania nacio, tũrĩkie nacio, mũcere ũme, mũcere tũgethe, tũkĩrĩkia kũgetha nacio agũri arĩa maumaga Nairobi na kũrĩa kũngĩ broker nĩcio icio nĩcioka nĩciagũrĩra mũrĩmi raithi. Na naguo mathĩna marĩa mekuo ta rĩu nĩ ũkuona hĩndĩ ĩno ya corona kwĩna mathĩna maingĩ, koguo mũrĩmi ona akĩendaga ndangĩhota kũiga mũcere ũcio, ona akĩendaga rĩngĩ ona no age storage ya kũiga. Koguo ndĩna maũndũ marĩa maingĩ ndĩrarora kuma o harĩa ihandĩro, na ndĩ mũrĩmi wa mũcere niĩ mwenyewe. Nyina wa Cira, my wife, ndarĩ ũndũ ũngĩ rĩu ekaga nĩ kũrĩma mũcere, koguo nĩ ndĩra understand na nĩ njũĩ ũhoro wa mũcere. Ĩ haha, thank you mheshimiwa. Ĩ haha mũrĩmi atindaga maĩ-inĩ macio rĩ, nĩ arwaraga? Nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, niĩ nguga tũtũirio nĩ Ngai, tũtitũirio nĩ hinya witũ, na tũtitũirio nĩ ndawa kana kĩ. No no we no wĩyũrie mũrĩmi ũyũ ũrokire thinacara maĩ-inĩ na ikara maĩ-inĩ kũu maĩ-inĩ, tondũ nakuo kũhanda mũcere no ta gũtoria ndoro, na akauma hau na agakorwo arĩ na hinya wake. Tũgĩkiuga atĩ tiga no tugire nĩ hinya wa Ngai. Nĩguo, nĩ hinya wa Ngai. Mũrĩmi ũyũ maĩ macio ndũkariganĩrwo, macio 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 no mwaracoka kũnyua kũndũ kũingĩ tũtirĩ na maĩ maumĩte kũndũ kũngĩ tiga no maĩ macio ma Kanaro. Na rĩrĩa ũkũigua ngĩaria ũhoro wa Mwea, tondũ rĩmwe njaragia ũhoro wa Mwea andũ makona ta gĩthũri kĩrenda gwatũka, nĩ kũmenya mathĩna marĩa mena mũrĩmi wa mũcere kuma rĩrĩa okĩrire nginya rĩrĩa arĩkoma ona harĩa egũkoma tondũ nĩ kwĩra tũrĩ ona thĩna nginya wa rwagĩ nginya harĩa agokĩra rũciũ. Nĩ mũrĩmi ũrathiĩ through mathĩna maingĩ mũno. Mathĩna maingĩ mũno. Na mathĩna macio nĩmo ngoretwo rĩu ngĩrũa na thirikari. Tũgerie gũteithania na nĩgetha tuone ũrĩa tũngĩka. Ũkinyĩtie ha? Ke njuge ndikuga nĩ tũrĩkĩtie wĩra, wĩra nĩ mũingĩ, no nĩ nguga harĩa twakorereirie wĩra, tondũ mũndũ eroraga na harĩa akorereirie wĩra na mathĩna marĩa makoretwo meho, no tũthiĩte tũgĩkinyũkagia makinya kũringana na wĩra ũrĩa ndaheirwo nĩ mũingĩ. Na wĩra ũrĩa ndaheirwo nĩ mũingĩ nĩ wĩra ũcio wa kũrora mathĩna marĩa mekuo, gwĩkĩra hakiri-inĩ ciakwa ũrĩa tũngĩhota gwĩka nĩgetha tũrute mũthĩni mathĩna-inĩ macio. Akorwo nĩ ũhoro ũcio wa ũrĩmi nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha mũrĩmi atige gũthĩnĩka. Tũmathĩna tũkoragwo twĩ tũingĩ, akorwo nĩ ta barabara, barabara ciki itũrĩaga ciringi mirioni 240 thĩinĩ wa Mwea o kĩmera o kĩmera, thĩna ũrĩa ũkoragwo ho wa kumĩria mĩmera itũ. Na nĩ ngoretwo ngĩrũa na ũhoro ũcio wa barabara na mwathani atũteithĩtie, na njĩraga andũ ihinda rĩrĩ nĩ ihinda iritũ mũno. Kamau wa Kang'ethe ũngĩrora harĩa twahereirwo wĩra, twambĩrĩirie na mathĩna ma marĩa marĩ kuo ma thirikari hĩndĩ ĩyo na arĩa magire gũthurwo, mwaka ũgĩthira tukiuga nĩ kwĩharaharĩria 2019 na 2018 corona nayo nĩ yaingĩra. Rĩu no ũkona mĩbango ĩrĩa mũndũ arĩ nayo arathiĩ o agĩcenjagia, agathiĩ o akĩgeragia gũcenjia ũrĩa ekũhota gũikarania na thirikari nĩgetha hagĩe na ũgarũrũku. No nĩ njuge hena mwĩhoko wa mũcere. Twĩna mbirũ igĩrĩ iria ndĩ nacio thĩinĩ wa bunge. Ĩmwe nĩyo rĩrĩa tũrapush rĩu nĩgetha tũgĩe na mbirũ ya kũrũgamĩrĩra mũcere, tondũ thĩna wa mũcere Kamau wa Kang'ethe nĩ gũtuĩka ndũrĩ mũciĩ. Kahũa ke mũciĩ karĩa ũiguaga kahũa kena bodi yako kana ũkaigua macani mena bodi yako, no bodi ĩrĩa twĩtaga ya mũcere kana National Irrigation Board, wĩra wayo no wa kũrehe maĩ kwĩ mũrĩmi. Wĩra wayo ti wa kũrora ũrĩa mũrĩmi akũria mũcere wake kana ũrĩa mũcere ũcio ũkendio. Na nĩ ũndũ wa wagi wa nyũmba kana kĩhurũko kĩa mũcere, rĩu rĩrĩa twagĩa na mathĩna ta rĩu tũraria ũhoro wa nyoni, tũtingĩhota gũthiĩ kwĩ National Irrigation Board, no tũthire kwĩ Ministry of Agriculture. Nayo Ministry of Agriculture ĩkwĩre tũgũgũtũma kwĩ department ya crop and pest. Rĩu ningĩ ũgĩthiĩ Kabete, ona tũtirĩ na mũciĩ. Wathiĩ ũhoro wa marketing, tũtingĩhota gũthiĩ kwĩ National Irrigation Board, no tũthire kũrĩ andũ megwĩtwo Ministry ya Trade. Trade tũmere matige gwĩtia mũcere wa nanja nĩ ũgũtũnina. Trade tũmere nĩ mekwenda matwethere market ya mũcere witũ. Rĩu hau ũkona twĩna haya ũhoro wa maĩ naguo nĩ Ministry of Water. Koguo twĩna water, twĩna agriculture, twĩna trade na twĩna National Irrigation Board. Na gatagatĩ-inĩ kau gũtiagĩte angĩ nao moka. Rĩu koguo kĩrĩa ndĩrenda gwĩka nĩ gũcaria mbiru ĩrĩa ĩngĩtũrehe mũciĩ ũmwe ũrĩa tũrĩthiaga tũhana ta thĩna wa mũcere, ũrĩa marĩhotaga gũ-connect kũu kũngĩ nĩo moĩ, na nĩgetha tũkonaga rĩu handũ harĩa tũngĩhota gũ-complain. Rĩu tũthiaga twarehe mateta tũkerwo ĩĩ nĩ kũna, wathi kũna nĩ kũna, rĩu tũgakĩhana ta andũ megũcũgacũganĩrio. Na nĩkĩo tũrauga ũhoro wa board wa mbirũ ĩyo ĩrĩa ĩgũtũteithia nĩ ũndũ wa kũnina ũndũ ũcio. Mbirũ ĩrĩa ĩngĩ nĩyo twĩtaga warehousing receipt, ĩrĩa ĩgũteithia mũrĩmi nĩ ũndũ wa gũcaria storage ya mũcere, na nĩgetha rĩrĩa mũrĩmi agetha akorwo ndarĩ na storage gwake nyũmba, e handũ angĩtwara mũcere ũcio, mũcere ũcio no aheo rĩthiti, rĩthiti ĩyo no athiĩ bengi akombithio mbeca, handũ ha kũhũra thimũ kwĩ broker ĩmũhe mbeca. Tondũ thirĩ ũrĩa tũkoragwo naguo thĩinĩ wa Mwea, especially andũ arĩa mendete gũkombithia Mwea mbeca tondũ nĩ moĩ nĩ makerĩha na magetha, matirĩhaga na mbeca, merĩhaga na magetha, na nĩkĩo rĩu exploitation no ĩkaingĩha. No ndĩrona twĩna mwĩhoko atĩ harĩa twarĩ tiho tũrĩ, barabara iria twarĩ nacio na thĩna nĩ irathiĩ ikĩagĩraga. Akorwo nĩ thogora wa mũcere no tũrathiĩ Ngai agĩtũteithagia ũgathiĩ ũkĩagĩraga, no ndũrĩ ũragĩra biũ. Na president witũ nĩ aheanĩte directive ĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩgũra mũcere witũ wa Mwea, nayo mĩkora ĩrĩa yaheirwo wĩra ũcio ĩgwatagia mũcere wa Mwea wĩna goro, magagĩthiĩ Ahero na kũrĩa kũngĩ makagũra mũcere ũrĩa rĩu ũcokaga gũthiĩ kwenderio mathukuru na kũrĩa kũngĩ. Ũndũ ũcio nĩ ndĩrokinyithia tondũ ũguo tiguo president augire. President augire mũcere ũgũrwo, ndaugire mũcere wa Mwea wage kũgũrwo atĩ nĩ ũndũ wa goro. Akorwo wĩna goro thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũka ĩtũteithĩrĩrie ũrĩa mũcere ũkũgĩa raithi ta ũrĩa tũiguaga kũrĩa kũngĩ mabũrũri marĩa mangĩ mateithĩtio. Haya, na Mwea nĩ nene na Kĩrĩnyaga nĩ ĩrongagĩrwo constituency BBI-inĩ. Ĩĩ, na tũtirongagĩrĩrwo nĩ ũndũ wa Viva. Acha. Na nĩ ngwenda gũcokera kiugo kĩu, tũtirongagĩrĩrwo nĩ ũndũ wa Viva. Acha. Na nĩ ndĩraigua kĩeha mũno makĩria nĩ ũndũ wa andũ aitũ arĩa mararia ruga ĩno ndĩraria, Arĩa mara sorry, arĩa marathiĩ mĩcemanio makauga nĩ tũratuĩka favored. Kuongererwo constituency Nairobi gwatuĩka constituency iria ciongererwo Nairobi nĩ cia Mũgĩkũyũ. Tuongererwo constituency Mwea kana Kirinyaga in general gukoneka kwina andu angi maraigua uru muno tondu ni tuongererwo Kirinyaga nao matinongererwo. Ni ngwenda gugucokia BBI-ini na ngwire schedule ino iraruirwo ni andu aria maratongoria upisani ni andu aitu na andu aya ni andu amwe maretia nginya ite thiini wa Mount Kenya no ndehero ni wega no no tuguthi na mbere ngauga andu aya ni maretia ite thiini wa Mount Kenya region na tondu maretia ite andu aya ni aya nao marauga ati ithuĩ twaheo ite thiini wa Mount Kenya ati ni viva. Ngwire atiriri formula ĩrĩa yakĩrirwo thĩinĩ wa schedule ĩno wonaga ya BBI yaroraga portion yaroraga o county o county ĩgacoka ĩkarora population yothe ya county mũkacima atĩrĩrĩ arĩa maikaraga ĩrĩu makauga atĩrĩrĩ tũngĩongerera itĩ 70 harĩ iria twĩ nacio 290 rĩ ciũke 360 rĩ population yothe ya Kenya rĩ ĩigana atĩa magakĩgaĩra population ya Kenya na 360. Yes. Makauga constituency o constituency yagirwo ni gukorwo na andu maigana ona. Maigua ĩyo ni formula na mathabu matikihĩtagia. Marĩkia gwĩka ũguo rĩ magagĩthiĩ rĩu county by county magoka Kirinyaga na andu nĩ atare hĩndĩ ĩyo ĩyo andu nĩ matarwo na nĩ twagĩtarirwo magoka Kirinyaga makarora population itũ makagaĩra na formula ĩrĩa tu twauga harĩa makauga atĩrĩrĩ Kirinyaga rĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na constituency cigana ĩna cigana ũmũthĩ nĩ kuongererwo kana ndĩkuongererwo itũ yatarwo tukoneka twina constituency inya tugakioneka ni twagĩrĩirwo gũkorwo tukiongererwo kĩ nĩkĩo twĩ harĩa schedule-inĩ mathiĩ Nyandarua rĩ makauga population ya Nyandarua ona nĩ nini gũkĩra ya Kirinyaga no ngĩka rĩu ũthiĩ ũmũthĩ Nyandarua mena constituency 5 Kirinyaga ĩna constituency 4 rĩu rĩ formula yekwo makoneka ona magĩrĩirwo gũkorwo ĩmwe ĩtarĩ ho no nĩ ũndũ wa kĩrĩa tũreta protection ya constituencies thĩinĩ wa BBI gũgatuĩka maikare ũguo mekĩte atĩa marĩ magĩkorwo mena 5 na ithuĩ tuongererwo nĩgetha tũcingie cigana 5. Murang'a kũrĩa kwĩna senator ndĩraiguire nake ũranegena na nĩ ũru mũno senator ũcio tondũ tũmwendete agĩtuĩka nĩwe ũratongoria gũthiĩ kuga ũrĩa Mount Kenya iratunywo constituency iraheo constituency nyingĩ gũkĩra kũrĩa kũngĩ. Message ĩrĩa marakinyĩria andũ rĩ message ĩyo no ngarigwo nĩ ĩrĩkũ tondũ no nyende oke anjĩre atĩrĩrĩ population ya Murang'a ũmũthĩ rĩ ĩigana ũna formula rĩ ĩrauga maheo cigana ũna tuone kana nĩ mekwĩrwo mongererwo kana maikare ũguo maikarĩte kana marutaruto tondũ ũrĩa kũrathiĩ nĩ atĩrĩrĩ ta rĩu Murang'a no ũthiĩ ũkore constituency nene ta Gatanga kana Kĩharũ kana Managwa no rokuo rĩ nĩ ũgũthiĩ ũkore constituencies ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩmanjo ta rĩu Mathioya na Kangĩma ũngĩcitukania cierĩ nĩ nini na kũnene mũno harĩ constituency ya Mwea ciĩ cierĩ tondu icio ndagũtarĩra Mathioya na Kangĩma ciothe nĩ cia wadi 3 3 3 ituranĩirwo ciũke 6 icio nĩ wodi 6 ndĩna wadi 8 ona ũngĩoya population yacio taranĩrie nĩ nini gũkĩra population ya Mwea rĩu no ngakĩigua ngarigwo andũ aitũ na nĩ ngũcokeria ngatho anake maitũ ta anake marĩa twĩ namo thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo ya JRAC anake aitũ arĩa twĩ nao thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo twĩna mwanake ũgwĩtwo Wambũgũ na mũheshimiwa Gĩcimũ nĩ mararũgamire na marauga o matikũregana na schedule ĩyo tondũ nĩ marona nĩ yagĩrĩire marĩ erĩ na nĩ ngũcokia ngatho mũno nĩ tũraiguire ngumo yao acio nĩ amwe arĩa marareganire na ũhoro ũcio wa ũrerwo atĩ nĩ favor tũrekwo tondũ it's not a favor ti favor ĩrĩ ho thengio mũno it is not a favor nĩguo thengio twĩna mheshimiwa Kabinga wa Thayũ nĩ mũmbunge wa itũra rĩtagwo Mwea rĩrĩa rĩrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga na no kĩigua atĩ Mwea nĩ itũra rĩna ward 8 Ũguo nĩ kuga atĩ Mwea nĩ kũndũ kũrĩ na MCAs anana na nĩ kũndũ gũkĩrĩ na andũ aingĩ arĩa Mheshimiwa Kabinga wa Thayũ agĩtongoragia nĩ atwĩra ũhoro wa mũcere mwega mũno nĩkuo umaga. Ndĩrenda tũke harĩ kĩũria kĩngĩ gĩa bũrũri nĩgetha rĩu tũke harĩ ciũria rĩu cia andũ a Mwea, tondũ nĩ ndĩrona andũ a Mwea mũkĩũria ũhoro wa baro na ũhoro wa thitima. No Mheshimiwa Kabinga wa Thayũ nĩ tũkoretwo tũkĩona andũ magĩcokanĩrĩra ikundi, magathiĩ kũrĩa kwa Deputy President William Ruto, magakĩanjia gũkiuga tũngĩenda gĩkĩ tũkenda gĩkĩ thirikari-inĩ yaku. Ta twĩre ũguo nĩ wega kana ti wega, na we wĩ mwena ũrĩkũ, tondũ ndikuonete timu-inĩ ici cirathi gũcaria ũnene wa 2022. Nĩ wega mũno na ngwenda kwambĩrĩria na kĩu woria thutha. Njuge niĩ ndĩ mwena ũrĩa ũngĩhotithia kũrehe maendeleo marĩa nderire andũ ma Mwea nĩ ngamarehere. Mwena ũcio nĩguo ndĩ, na mwena ũcio nĩ mwena wa thirikari, na ndiguaga ndĩna guoya ngĩaria ũguo Kamau wa Kang'ethe, tondũ ndarora Mwea harĩa ndaingĩrĩire, ndaingĩrire Mwea twĩna barabara kilomita 4 ciarami only. Ndaingĩrire Mwea mũcere ũkiumaga ciringi 40 only, 40 shillings. Na nĩ njũragia andũ ona arĩa njemanagia nao gũkũ Nairobi ngamoria atĩrĩrĩ, ko nĩwe waheirwo constituency nene ta ĩrĩa ndaheirwo ya wadi 8 na andũ 237, ũcoke ũkorwo ndũrĩ bara, andũ aku nĩ marakaya nĩ ũndũ wa mũcere, andũ aku nĩ magire maĩ, ũngĩka atĩa? Ũngĩthiĩ kwambĩrĩria gũtangatanga kana ũngĩteng'era kwĩ Uhuru na thirikari yake, ũikare hau rungu na uge haha ndikuma, mũtanjĩkĩire ona. Njokie ngatho nĩ thirikari ĩyo, tondũ ũmũthĩ tũtirĩ tũragĩaka na tũtirĩ tũrarĩkia, no barabara iria approved thĩinĩ wa Mwea kuma 4 kilometers nĩ 183 kilometers, na imwe ciacio rĩu already nĩ ciambĩrĩirie gwakwo. 183 kilometers ingia ciĩrutire kũ Kamau wa Kang'ethe. Ũngĩũka Mwea ũmũthĩ nĩ ũgũkora akorwo mũcere onakorwo ndũrĩ ũratuĩka thogora nĩ ũikarĩte wega, no ũigua ndĩna mbirũ, nĩ ũkinyĩtie rĩu hau ha 60 gũthiĩ na igũrũ, kuma harĩa twaumire ũhoro wa 40, nĩ tũrathiĩ tũkĩonaga rĩu nĩ mara improve nginya indo ta fertilizer. Na njoke njuge nginya indo iria ciarĩ ikwame ta River Dam ĩrahũthĩra bilioni 20. Ta mbere hau Mheshimiwa, tondũ rĩrĩ ndayũria ti right ya andũ a Mwea gwakĩrwo barabara icio Mheshimiwa, e mwena wa president kana atarĩ mwena wa president, barabara ici itibatiĩ gwakwo? Nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ right ya o mũndũ o mũndũ gũkorwo akĩheo maendeleo, no roho nĩngwenda kuga njuge atĩrĩrĩ, o thirikari nĩ ĩrĩ mũtongoria wayo, na mũtongoria ũcio nĩ arĩ manifesto yake na nĩ arĩ maũndũ marĩa endaga gũkorwo agĩka akiuma akorwo president ena legacy yake. Ũngĩcoka ũtuĩke rĩu we wĩra waku nĩ kũhũra president na kũrũa nake, no nĩ wega ona arehe maendeleo macio kana ageria kũrehe, ndũgetĩkĩra moneke. O toguo rĩu arageria gũtiga legacy ya kũrehe ũigananu wa constituency, na kũrĩa andũ marona ũma nĩ nĩguo ũyũ, no matirenda kũrũmĩrĩra ũma ũcio, na nĩ andũ aitũ matikwenda kũrũmĩrĩra president akarora akona nĩ tũrahinyĩrĩrĩka. Ko tangiuria Kamau wa Kang'ethe, ndĩna andũ 237, nake mũndũ ũngĩ wĩ Garissa kana kũrĩa kũngĩ ena andũ 40,000. Mũndũ ũcio akĩheo CDF tũraheo kĩgĩna kĩiganaine, mũndũ ũcio ũcoke ũnjĩre ndaheo barabara nake akaheo barabara tũiganane. President akarora akona matukũ megũka nĩ tũkũnyamarĩka na njĩra nene, na nĩ ekwenda gũtiga ũndũ ũyũ arũnga, na andũ aya aitũ nĩ marona oma nĩ ũhoro wa ma nĩ tũrathĩnĩka, no nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo personal interest, na nĩ mekwenda kũ-create euphoria gĩkĩ gĩkuo, na kũrĩa mũndũ arathiĩ gwĩka negotiations ciake nakuo nĩ mahetwo instructions ciakuo, makerwo tũtikwenda nyamũ ĩno, tũtikwenda ĩretwo nyamũ ya BBI, na nĩ ndĩrauga ĩno nĩyo kĩhonia gĩakwa, tondũ kũrĩa bunge mĩaka ĩyo njikarĩte nĩ ta ndanageria kũraise kuga kwĩna unfair distribution of resources, na andũ acio amũiguaga makũria, he mbunge wa Mwea, what are you saying this time? Tondũ marakũria na kĩnyũrũri, nĩ maramenya wega ndũrĩ na numbers thĩinĩ wa bunge atĩ no wĩtane tũcenjie katiba ya CDF kana maũndũ marĩa mangĩ. Na rĩrĩa twagĩire na kamweke kana kamweke gaka karehirwo nĩ BBI through kũhĩtũkĩra Uhuru, na andũ aitũ nĩ ngwenda marore ũguo, marore mone haha ti Uhuru ũrethondekera mawatho make. Haha nĩ andũ ta Kabinga na andũ ta aitũ a Mwea arĩa makoretwo na constituency hinyĩrĩrie, na nĩho tũrarora ararora akona atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũthĩ ũyũ andũ aya nĩ marathĩnĩka mbunge rĩ, na ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna gĩtĩ harĩa igũrũ rĩ, gĩtĩ kĩu itarĩ ho na mũndũ ũngĩ witũ atarĩ ho, kũngĩthiĩ atĩa? Wona rĩu, na nĩkĩo ndĩrakiuga ngauga atĩrĩrĩ, njoke he kiuga kĩrĩa ũkũrĩtie atĩ kwĩna andũ marageria kwarĩrĩria. Nĩ wega tondũ no nginya, na nĩtwanauga maũndũ merĩ tũhũrĩtwo namo hau kabere. Wa mbere warĩ wa rĩrĩa twaugire nĩtũgũ support Uhuru nĩgetha ahote gũtwĩkĩra maendeleo marĩa tũrenda. Tũkĩrwo ĩhĩ, inyuĩ ti Uhuru mũra support, inyuĩ mũra support Raila Odinga. Ngĩgeria kwĩra andũ ngĩmera amwe aitũ ona gũtirĩ handũ mareciria ũhoro wa mũndũ, tũreciria ũhoro wa mathĩna marĩa me kũndũ kũrĩkũ ground. Na ngirakirĩte oro ũguo kana tũkirakirĩte oro ũguo recently rĩ, ko taraiguire nginya DP mwenyewe gũgĩtuĩka ngurubu yake nĩ ĩrakinyĩra Raila maranĩrie nĩgetha mahote kũnyitana nĩ ũndũ wa 2022. Rĩu angĩkorwo twahũragwo nĩ ũndũ wa Raila rĩ, aya nao nĩ mambĩrĩria gũkinyĩra Raila rĩ, matikĩambe nao mamagũre na mamenye ithuĩ twarĩ right, tondũ ithuĩ tũtiaroraga ũhoro wa kĩ wa Raila. Na ngĩra andũ handshake ĩrĩa yokire, ũngĩiga Raila hau na ũcoke ũige DP haha ũguo na President Uhuru haha, DP already nĩ atambũrũkĩtie guoko ageithie Raila. No Uhuru akiona ĩyo handshake yagĩa na yage kũmũ involve na andũ ake, nĩ mona thĩna, na nĩ matũngĩ na thĩna mũingĩ mũno. Uhuru agĩtambũrũkia mbere na agĩka atĩa? Na ũhoro ũgĩthira. Akĩgeithia mũndũ. Na nĩkĩo wonaga nginya mbunge nĩ twahorehorerirwo. Wĩyũrie we mbunge rĩu ũmũthĩ ũyũ kũngĩhana atĩa? Wĩyũrie tũngĩraria atĩa ũguo tũraria? Rĩu rĩ, ngakiuga atĩrĩrĩ, negotiation ĩrĩa mareka nayo, twaugire tũkiuga mbere nĩ tũkwenda kũhe president ihinda rĩake atũrutĩre wĩra. Atũrutĩre wĩra. Nĩguo. Na aho agĩtũrutagĩra wĩra nĩ tũngĩenda atũikĩrie maitho kabere, amenye ũrĩa agatũtiga tondũ tũmũthurĩte mĩaka 10. Agatũtiga atĩa? Tondũ gũgĩthiĩ nĩ egũthiĩ rĩ, agatũtiga atĩa? Na ndakoretwo etoro. Na arĩa makoretwo magĩciria president etoro nĩmamenye ndakoretwo ĩkĩ? Etoro. President arĩa akoma ategwĩciria ũhoro wa bũrũri ũyũ ona kana ũhoro wa bũrũri wake wa Mount Kenya. No kũrĩ andũ mendaga to brief we ndarĩ ũndũ areka atĩa. Rĩrĩa twaririe ũhoro wa negotiation icio rĩ, o andũ acio maugire ithuĩ nĩ ithuĩ tũreka atĩa? Tũrenda. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩo marakirire marona nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Gũthiĩ kuo. Gũthiĩ kuo. Mauge no twende ona nona nona nona. Ona gũtuĩka nĩ marakĩgeria gũ confuse andũ kuga ĩ anga nĩ economy, anga nĩ mĩikarĩre ya bũrũri. Mĩikarĩre ya bũrũri ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ kũ negotiate ũtekũ negotiate ũrĩa ĩkarũgamĩrĩrwo. Na ũrĩa ĩkarũgamĩrĩrwo nĩ ũrĩa ũkarũgamĩrĩra na arĩa magakorwo kuo thĩinĩ. Nĩ ta nyũmba ĩno rĩu tũrĩ. No nginya ũmenye Kamau gaka kuo, Kabinga kuo, kwĩ mũndũ ũngĩ wĩ kuo, akorwo kwĩ mĩario ĩrario kũndũ kũrĩkũ. Koguo nĩ matige gũtwĩra ũhoro wa economy, nĩ matwĩre nĩ negotiation mareka. Na hatirĩ thĩna wĩho wa gũthiĩ gwĩka negotiation mwena wao. Nĩgetha mamenye ũrĩa megwĩka atĩa. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ bwana Kamau gaka Ng'ethe. Twĩre mheshimiwa Kabinga. Twanerwo atĩ nĩ kwarĩ kumi ya ng'ania na kumi ya ng'ania. Ũhoro ũcio githĩ ndwaremire nĩ ũndũ wa mĩikarĩre ĩrĩa maikarire. Ũmũthĩ ũyũ na tũngĩthiĩ twarĩrĩrie ũhoro wa economy rĩ, na tuge nĩ twandĩka tũmandĩko twa ng'ania na ng'ania na mekĩra mũhuko rĩ, hena guarantee atĩ ũndũ ũcio nĩ ũkahinga? Let us be very serious with ourselves. Na niĩ tondũ njĩraga andũ ndĩ mũthuri na nyendaga kĩrĩa ndaruta ngaruta kiugo gĩtakaugwo ko rũciũ. Njuge wa mbere tũhana ta rũrĩrĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ ndundu ya athuri ĩrĩa ĩtagwo ndundu ya athuri, twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, kuma o 1963 nĩ atĩa tũkoretwo twĩ nyamũ ĩtagwo self evaluation. Twĩ evaluate tuone kuma 1963 rĩ, mĩikarĩre itũ ĩkoretwo ĩhana atĩa. Kuma oro hĩndĩ ya mũgathe president wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ na rĩu wa kana, Tũkoretwo coke twĩyũrie tũrathiĩ kũ. Tondũ nĩ tũgĩthiĩte macio mothe rĩ, tumĩte kũ, twĩha na tũrorete kũ. Hĩndĩ ĩmwe ĩgĩũka tũkĩrĩrwo maũndũ maingĩ, maũndũ maingĩ, tũgĩcoka kuona kahũa nĩ gathira, cai nĩ wathira, atongoria arĩa matwĩragĩra maũndũ macio wageria kũmũhũrĩra thimũ hĩndĩ ĩyo nĩekũnjĩte gwĩkũnja, ona aya mekuo no mathiĩ merĩrwo na tũgĩe na thirikari 2022. Ona marĩtwa magĩtano ma ministers na arĩa angĩ, wageria gwetherera rĩtwa rĩaku ũkarĩaga, wonage andũ marathi kĩoro kũrĩrĩra kuo. Na warĩ negotiation-inĩ. Warĩ negotiation-inĩ. Nĩkĩo ũraigua ithuĩ rĩ, ithuĩ tũrongoreirie mawatho. Kamau wa Kang'ethe kũngĩgĩa na watho wa gũtũma akorwo nĩ ta Mwea ũheo resources iria ciagĩrĩirwo nĩ kũheanwo kuo. Watho wa gũtũma atĩ ona kũngĩgoka thirikari ĩrĩkũ ndĩrĩ hĩndĩ ĩkahinyĩrĩria mũbiacara, tondũ ithuĩ Mount Kenya tũrĩ andũ ma biacara. Kũgĩe watho wa kuga atĩ rĩu niĩ ndathiĩ ndaheo contract nĩ thirikari, contract ĩyo nĩ ĩgatigĩrĩrwo nĩ ndarĩhwo. Ũguo nĩguo tũngĩenda. Tũngĩenda kũigua akorwo nĩ ta barabara icio hetwo 183 kilometers, onakorwo imwe itirĩ irambĩrĩria, atĩ harĩa ikwambĩrĩria na harĩa thirikari ĩkuonera mbeca, tondũ no tũrahoya Ngai thirikari ĩgĩe mbeca, atĩ gũtigoka ningĩ mũndũ ũngĩ 2022 akore barabara yakagwo Mwea ti thiru, auge barabara ĩyo yambe ĩrũgame, athiĩ agake kũrĩa kũngĩ. Hekĩrwo watho wa kuga atĩrĩrĩ, thirikari yambĩrĩria project no nginya ĩtigĩrĩre nĩ yeka atĩa, nĩ yarĩkia, na ngagagĩciki favor ya mũndũ, na ngagagĩkorwo he favor ya president. Mawatho macio mangĩkĩrwo, maũndũ maya mangĩ mothe tũrarĩrĩria, maya tũrarĩrĩria rĩu atĩ nĩ negotiation nĩ ndũĩ, makerehe kahora. Na nĩkĩo ndĩraigua kĩeha kĩa arĩrĩria arĩa mararĩrĩria, kana arĩa mararĩrĩria na mararĩrĩria makĩhũraga mawatho. Ngarigwo atĩrĩrĩ, maya marenda gwĩkĩra mawatho rĩ, maya matarenda mekĩrwo gatiba-inĩ rĩ, makaiguo nũ? Ona korwo ta rĩu no tũgĩe na presidential candidate etĩkĩre gũcaina tũmarũa tũu rĩ, tondũ no agĩcaine rĩ, hena guarantee 2022 oka nĩ ageka, nĩ akahingia maũndũ macio? Tuge aca. No korwo no tũhĩtũkie mawatho, tũrore mawatho ĩmwe kwa ĩmwe, tuge maya nĩ mekĩrwo thĩinĩ wa katiba, kana oro rĩu twĩna mwaka mũgima Kamau wa Kang'ethe, na andũ amwe maragia as if Uhuru akehera gĩtĩ-inĩ rũciũ. We still have more than a year. Andũ aya othe maragambagamba na mararangia, korwo no metane ndundu, njigue nĩ ndetwo ndĩ Kabinga, njĩrwo ũka tũikare thĩ, tũhe mathĩna maku ma Mwea, we nawe tũhe mathĩna ma kũrĩa kũngĩ, kũrĩa kũngĩ, tũ come up na document tũrĩkanĩre mwaka ũgĩthira rĩ, tũrenda watho ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ ũkorwo wĩ in place. Akorwo nĩ acio marauga nĩ andũ a economy, moke matwĩre thĩinĩ wa economy tũngĩkĩra watho mũna nĩ gũkwagĩra, na niĩ njuge ũhoro wa ũrĩmi tũngĩkĩra watho mũna nĩ gũkwagĩra. Akorwo nĩ mabarabara macio tũraria watho, twĩna a full year, more than 1 year, na korwo ena njĩo marahũthĩra metĩkĩra manjĩte mokage maugage atĩrĩrĩ, tũretire mũnjumbe wa Mwea ĩ, arauga ndangĩũka, tũretire ng'ania ĩ, arauga ndangĩũka. Ndĩrenda tũhũmũke ũguo. Mheshimiwa Kabinga, ũrĩa atĩtĩrithia atĩ ũhoro wa niĩ nawe nĩ twaiguana, ndũrĩ na ũritũ, kĩrĩa kĩna ũritũ nĩ kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa constitution. Nĩ watho. Watho. Watho, mawatho. Ũndũ wĩkĩrwo gatiba-inĩ. Mawatho, mawatho, nĩkĩo igua ndauga twĩke kĩndũ gĩtagwo self evaluation. Nĩguo. Twĩrore ithuĩ harĩa tumĩte na harĩa tũrĩ, twĩyũrie nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha kũngĩgoka mũndũ ũngĩ ndakananyamarie rũrĩrĩ, tondũ karĩko ndanoka na ndanakwĩra Kamau, tũthiaga kanitha tũkauga Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe, na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega ĩ mũndũ rĩmwe na rĩmwe. Koguo onakorwo nĩ twĩkĩre mawatho marĩkũ kana marĩkũ, mũndũ no atũgarũrũke, no watho agĩgatũgarũrũka nĩ egũikara, tondũ no nginya agathiĩ gũcenjia kũndũ kũrĩkũ gatiba, toguo kũrageria gwĩkwo. Na nĩkĩo waigua ndauga niĩ no hoya andũ aitũ, tondũ nĩ tũmenda mũno, nginya acio metangatanga na arĩa angĩ nao me kũrĩa kũrĩa marĩ, na mũndũ o mũndũ na presidential candidate wake. Niĩ ndauga ndĩ mawatho-inĩ, ndirĩ president-inĩ. Mathĩna makwa ma Mwea nĩ maingĩ mũno Kamau wa Kang'ethe. Andũ acio mothe ko no metane kamũcemanio gatarĩ ga kwarĩrĩria ũhoro wa mũndũ, tũtongoretio nĩ andũ acio anene a Kang'ata na arĩa angĩ, tondũ nĩ andũ magĩkoretwo kuo, tondũ twĩna mũnyaka wa gũkorwo na andũ makoretwo mbunge rita rĩa kerĩ. Twĩna Kang'ata ũcio, twĩna Alice Wahome makoretwo kuo thabarĩ ya kerĩ. Andũ acio no matũtongorie, tũikare thĩ tũrore nĩ mawatho marĩkũ one by one, tũtige gũikaraga thĩ kũ blame president, kũikara thĩ o kũ blame president. Na president rĩ athurirwo na tũgĩthuro, nĩguo, na twĩna kahinya gaitũ ona ithuĩ karĩa tũngĩhota kũrutĩra wĩra kũrĩa bunge. Aya, ndĩrenda gĩkĩ tũhũmũke. We wĩ mũndũ wa kũnegotiate, wĩ mũndũ wa thayũ, Mheshimiwa Kabinga, nĩ ũthiĩte nginya kũiguithania mabũrũri maingĩ, ona tũhakaine marĩ gũkũ Africa. Ngeyũria atĩrĩ, Mheshimiwa, mũndũ abatiĩ gwĩtwara kana gũkorwo? Nĩo magĩrĩirwo moke mamukore harĩa Limuru Gĩkonyo na mũcemanagia Limuru, kana nĩ inyuĩ mũmakore kwao? Hena maita merĩ. Mũndũ sorry no akorwo tondũ nake nĩ eigĩte o ta ũrĩa ona mũhiki eigaga na agagĩikara wega e mũhiki kĩrorerwa, we ũkamũkora mũciĩ. We ũrĩa agoka kũ-negotiate na inyuĩ. No gĩke ta ngurubu ĩno ũrĩa ekire ĩkĩamba kũhĩtia. Na wahĩtia no wahĩtia, ona airĩtu kũrĩ mambaga kũhika. Tũgacoka kũrũmĩrĩria gũthiĩ kwarĩrĩria ũthoni me kũndũ kũrĩkũ? Me kũu. Koguo njĩra icio cierĩ rĩ no cigĩũke. No harĩ ĩmwe ĩkoragwo na hinya gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. No imagine mũirĩtu kĩrorerwa nyũmba gwake agĩũka kuo na agĩũka kũra ũthoni, ũthoni ũcio wĩ cama na wĩ mũrĩo. Ũyũ ũngĩ wa kwamba kũhĩtia tũrũmagĩrĩrie tũrĩ athuri, ũcio nĩ ũrĩ mahinya na nĩkĩo ũrona njamba igĩthithina. Tondũ rĩu iranegotiate kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩngĩ gaikarĩirwo thĩ o gatene. Na tũtirakĩmoria nĩ ũguo. No ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩa mararĩrĩria rĩ, korwo no metĩkĩre twambe tũgĩikarĩre thĩ, matige kuga mara represent ma Kenya othe. Tondũ rĩu angĩkorwo marakĩ represent ma Kenya othe, na we wĩ wa Mwea ndũrĩ ho ĩ, ndũkuona population ya andũ 237,000 yakega mũndũ ho. Na ndauga o rĩngĩ korwo nĩ manjĩte maugage ndiokire, no nyende hĩndĩ ĩyo no nyende moke haha magwetere. But for now my advice is, kana ũrĩa ingĩ matara hana ta mũthuri wa rũrĩrĩ, na ndĩ mũthuri wa mbũri Kamau, na nĩ nyendaga kuga ũguo tondũ kũrĩ athuri maugaga nĩ athuri, na rĩmwe wahota kũrora ũthuri wao wage. Ũrĩa ingĩ matara nĩ maikare twambe twĩke self evaluation tuhana ta rũrĩrĩ, tumenye tuhana ta region nĩkĩ gĩkĩ tũretha, nĩkĩ gĩkĩ tũngĩenda na tũgũgĩetha na njĩra ĩrĩkũ. Wona twarĩkanĩra ũguo, rĩu we kũrĩa ũrĩkorwo rĩ, akorwo wĩ kwa DP Ruto, ĩno nĩyo negotiation itũ, akorwo wathiĩ kwa Raila, ĩno nĩyo itũ, kwa Mudavadi, ĩno ũrĩa ũngĩ, tũgacoka ningĩ tũcokanĩre tuge atĩrĩrĩ, kaũndũ karĩa twarĩkanĩire rĩ, ũrĩa ũratũigua rĩ nĩ ng'ania. Thengio, thengio mũno Mheshimiwa Kabinga wa Thayũ. Twambe tũhũmũke tũgĩcokereria nĩ tũgũthiĩ na mbere ndagĩka nini na ndereti ĩno tũrĩ nayo ya ũteti na ũtongoria. Ũndũ ũmwe na kũrora maũndũ ma Mwea, twĩna Mheshimiwa Kabinga wa Thayũ, mũmbunge wa kũrĩa Mwea, ti ta gũkũ kumagwo.